Nĩ makiri ma njumbe ya kĩama kĩa UDA magomanĩte kĩharo-inĩ gĩa Kari Kikuyu meharĩrĩria-inĩ ma ithurano cia atongoria a kĩama kĩu matũra-inĩ. Makĩria ma andũ 3,000 nĩo meyumĩrĩtie nĩguo kũhũranĩra iturwa 760 gĩcigo-inĩ gĩa Kikuyu. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩu, mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa na ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ nĩaugĩte gĩthurano kĩu gĩgatabanio na njĩra ya kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. We will have electronic voting system which is very quick and very efficient. And by the time you finish voting, we have already invested courtesy of the political parties fund and also courtesy of the contributions of members and also part of the money you have paid and other candidates have paid. We have invested over 750 million shillings in purchase of electronic equipment which we shall be using in our elections on Saturday. Therefore, our elections on Saturday are not manual. They will be digital or electronic. By the time the last voter votes, we will know who is the winner in that particular polling station. Ihinda-inĩ rĩu Ichung'wa nĩorĩtie aikari gũgathingata thayũ hĩndĩ ya gĩthurano kĩu. Saturday mũgathurana na thayũ. Tusiwe na mambo ya vurugu, si ndio? Tukubali hata tukiwa watu 3,000 ambao tunatafuta viti 700, tukubali in any contest, whether it is political ama ni mbio ya kukimbia kwa uwanja, lazima pawe na mtu wa kushi na anakuanga mtu mo. So out of 3,000 of us, out of the 30,000, close to 30,000 who have registered in Kiambu, we will not all get elected. But even when hawatachaguliwa, they will remain our party members, and we will also enlist them as part of our mobilization strategy towards 2027. Sindio? Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya kaunti 20 iria citanyĩtwo gũgatabania ithurano cia UDA Jumamothi yũkĩte. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.